Thabarĩ ya andũ atatũ ya kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson merekeire mwena wa Lodwar makuĩtwo nĩ ndege ĩno ya rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ngigĩ ĩrakinyire mũthia mũtitũ-inĩ wa Eburu Naivasha thutha wayo kũgwa na kũmunda mwaki. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru ĩragũire augĩte ũthuthuria wa kĩambĩrĩria wonanĩtie mũtwarithia wa ndege ĩno ona ũtumanu ũrĩa ũrarehetwo nĩ kĩbii mwena ũyũ arageria kũmĩgarũra nĩguo mahũndũke Nairobi na hau nĩho ĩragũire. So kulingana na assessment yetu, hata kama we are not experts, they are telling us that there was a lot of fog, so they tried to do a turn and they were not able to. Mũndũ ũmwe ũrĩa ũratuĩka araikarĩte mwena wa ũmotho wa mũtwarithia wa ndege ĩno arakuire thutha wa kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũrĩa ũratumũkire thutha wa ndege ĩno kũgwa, nake mũtwarithia na mũthii ũngĩ ũraikarĩte thutha marahonoka gĩkuũ na kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Naivasha marĩ na nguraro. Mtu mmoja who is the co-pilot ameweza kuungua na ameaga dunia. Tumeweza kuokoa watu wawili, the pilot and one passenger, wenye tumeleta hapa hospitali ya Naivasha na hawako hali mbaya, at least wanahudumiwa na they are out of danger. Rĩu maobitha a borithi marathiĩ na mbere na ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩire mũtino ũyũ. Komanda wa borithi akiuga nĩ marĩkĩtie kwaranĩria na arĩa marahonokire mũtino-inĩ ũyũ, arĩa mareyoneire, ũndũ ũmwe na wĩira kuma mĩtambo-inĩ ya ndege ĩno ĩrĩa ĩronganirio matigari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.